Nĩ ngatho makiria tugitwarana o ikinya gwa ikinya ndakwira tukugarura tuke haha nigetha riu onawe no tugukunengera mweke ni tugukorwo tukiariria atongoria matiganite tukirora uhoro wigie ikinya riria rirakinyukirio muthenya wa ira ni bunge ya Senate iria iracemanirie irathikiriria miena yothe mwena wa county assembly mwena wa Waititu ona Waititu mwenyewe iracoka marakorwo na ihinda ria kwaririria ndeto yo mari yothe amwe makinyita mbaru uhoro wigie kuinukio kwa Waititu aria angi makiuga haca ndagirirwo gukorwo akiinukio bas na thutha-ini mutheri thutha wa kura igukorwo igeikio thitango ciothe ithatu irakorwo ikiinukia governor wa county ya Kiambu Ferdinand Waititu na tuguthii na mbere na kwaraniria na wakiri Boniface Nyamu mudi irahanaga atia uhoro-ini wigie kuinuka kwa Waititu. Mudi irari tensed, especially Senate gutiramenyekaga ona andu marari divided muno kana maragayukanite muno ona gutiramenyekanaga kana motion icio ni uguthie through kana nduguthie through no ni no ngwire Kiambu county yenyewe kuria ground mashinani andu maroragia Senate mutigatureti down tondu ni ndirathiurukangitie uguo na ngaigua andu makiuga ati no andu ni makinyaga andu makanoga ona ndiraigua andu makirehe siasa ati uhoro-ini wa impeachment ya Waititu makiuga ati ni bara ya kieleweke na tangatanga ngona ni kurigwo kunene muno tirari na bara ya kieleweke na tangatanga irari ya kurora kana Waititu maundu maya arathitangiro ni mama kana ti mama kwa kuringana na uria Senate ndronire atua cira ucio ri ni ndronire independent tiga o andu eri kana atatu na gutikiagaga uguo tondu nongerora nginya US ri ona Donald Trump makiuga ni maramu impeach he andu uronaga akono eroreire nderetio makioya murugamo wa kiama no he aria angi ma debateaga objectively makuga turarora Donald Trump na maundu maria ara accusero no tutiramurora ta mundu wa kiama gitu. Yes na ni ukugwetete uhoro wigie defense ya Waititu na gukorwo makiambiriria na ikinya riria ritagiriire data wakiri ri tiga muthenya wa ira no ndamenyira gwe na thina tondu njogu ingigwita ngwire atiriri njogu kuratuika we ni wiyete mburi ya jirani ndwagirwo nugo kwambie kunjira atiriri ona mundu ucio wanyitire ndari mu borithi ona mundu ucio wanyitire ndari watchman ni andu mahetokaga hau makinyita nona iyo ni procedural argument kana kurora mitaratara uria wanyiwa maundu mekirwo no wagirwo ni uka unjira atiri aca mburi yo rauga ndaiyete ndiaiyete tondu muthenya ucio ri ona ndiari ku ndari handu hana nake Waititu mawakiri make muthenya wa mbere ndaiguire kwanza ule wari muthenya wa mbere ndaiguire akiuria MCA ucio kiuria ngimaka ati we wina uira ati Susan uyu leto Susan ri ni mutumia wa Waititu riu ngirigwo atiriri njogu taru nginjira njoke na evidence ati mutumia ule waku ni mutumia waku ri ingiruta evidence ko ni undu uikaine no ukunjira njoke na evidence we no wagio ni guka na evidence ka ni mutumia waku we no wagio ni gutwira nake wakiri urokire muthenya wa ira ri Peter Wanyama ni murata wakwa muno na ni colleague oka Senate ri handu oke gutetera Waititu akiugaga Waititu ndekite A B C D ri arokire guthomera Senate akimiraga inyuwe kuringana na katiba ri na County Government Act section ino neno ri inyuwe mutire na jurisdiction kana mahinya makuhagura mundu itagwo Waititu warora Kipchumba Murkomen ri araragia uhoro wa kuga ati County Assembly riria ya discussaga Waititu anga ndiari na MCA makoigana riu iyo ni procedure no matiratwira the merit and the demerits kana uma na kwaga uma wa thitango iria Waititu athitangagwo nacio koguo debate iyo igithira ona Senate itarutite itua riayo ni ndiramenyaga Waititu ni muinuku eni na ni kinya riaga muno tondu mwakiri uguo ronire magikana ni ria wakiri uguo noguo mekaga igoti-ini wamenya nduri na cira wina kuri uri wathi igoti-ini urehaga maundu matari related na case yaku cira tondu uramenya mundu waku ena mahitia ri ugaturaga miaka 3 utari wathira kihoto gitari kionekana ni tukwenda tukinye handu ta wakiri njute yake ya mbere ndikoragwo gwi client ikoragwo gwi kihoto na kuri igoti kiria wikaga gwi client waku no kumuteithiriria umenyeke amenyeke kana na mahitia kana ndari na kana ndari na mahitia eni hari andu maroiga ndeto ino irari na kieleweke na tangatanga
na ngwendaga o turore uhoro wigie meikiria ya kura especially kuri county ya cia Mount Kenya. Thiini wa county cia Mount Kenya tugithie Kirinyaga, Senator Charles Kiviru araikirie kura mundu gwitwo Waititu ainuke. Tugithie Kiambu, definitely Kimani wa Matangi, senator wa Waititu arogire aria mucita kui. Tuthie uguo ni tuthie nginya Embu, Mheshimiwa Njero Ndwega arogire mundu gwitwo Waititu ainuke. Tuthie imwe kwa imwe ni tugwete nginya Nairobi Sakaja aroiga ainuke. Tuthirereke nginya Nyeri, Senator Ephraim Maina Waititu ainuke. Tuthirereke oguo tuthie nginya kuria county iriku ndinona Nyandarua, koguo githiomi tokoro ndarari thiini wa Senate tondu gutire mundu uragire guikia kura, abstinence rari 0. No ru tukirora aria na Isaac Mwaura nominated, ucio nake aroiga ainuke. Bethi Mugo nominated, aroiga Waititu ainuke. Iyo riu ni ndaririria uhoro wigi Agikuyu, Meru na Embu, Mount Kenya region. Mount Kenya region. Haria mararugamire na Waititu kana aria marogire matikainuke ni county ya Naikuru kugerera Susan Kihika, county ya Meru kugerera Mithika Linturi na mundu gwitwa John Kenywa Laikipia. Acio nio marogire uria ndeto ironania atia thiini ukirora siasa riu cia Mugikuyu na Mount Kenya region. Uria ironania ri taru ngirora senator aigia na gukore Rift marugire Waititu aikare. Tondu acio nio manyitirire deputy president muno guo, tondu o maramirora ta bara ya aruna a deputy president na mwena uyu ungi. No Mount Kenya ungimirora ri maramionaga ta debate ya kumenya kana Waititu ena mahitia kana ndari na mahitia. No ni ngwenda gukwira undu ta mundu ta Kimani wa Matangi na Isaac Mwaura ri acio ni andu ni atongoria moimete Kiambu county. Ni Kimani wa Matangi ni mundu mugi na ni arorete ground akamenya haha ri ona ngienda gusave Waititu ri ona korwo ndirakiwa ni aenda kumusave, no ona korwo ni aenda kumusave no nginya wambe urore Wanjiku ri wa guthurire ri murugamo wake wiha. Na ni ndirakwira Kimani wa Matangi uguo arekirie kura niguo ti andu othe no andu aingi a Kiambu uguo niguo marendaga. Koguo ni ndirona Mount Kenya marari objective. Ningi riu kura ino gima yagio ni gukorwo uguo ndiyagio ni gukorwo tondu wewe wa Mount Kenya ithuothe ri twathura na undu umwe tu Rift Valley tondu turi andu amwe no mutwathura kwagio ni gukorwo no mwe urauga uyu ungi akauga cha utukanitio uguo. That's not democracy. Wanyita niguo ndireciria. Now hari ihoitia na ndiraririkana senator ugwitwo Moses Kajwang uria uraririe na roiga araheanire rugano rwa rwimbo ni rwa andu aya ethi ti kuna vitu sijui pombe na bangi ama nini akiaririria ndeto na akiaroiga ati he mahitia tondu wakiri a Waititu he mahitia maroigaga matikinyitie gikiro gia gukorwo akiinukio standard maranagenaga muno horo cio no roga he mahitia ingikiririria muno no mahitia ma gutunya mutumia wa ndigwa mugunda ukanengera mutumia waku macio ndingikiririria na nikio ndiroga Waititu ino ni urona ihitia riratumire riragwiriire Waititu muno na rirahota kuiguithia senators aingi muno mundu ti mundu mwega ni agirirwo kuinuka ugitara thitango iria arathitangitwo gross violation of the constitution, crimes under national law na kuhuthiri wa wabici uru hathiaga atiriri factors ikorwo nyingi taru ukauga taru ukienda kurora mean score ya murutwo ri uroraga mathabu ukarora githungu ukarora chemistry biology ugeka aggregate. Koguo Waititu aspect ya gukorwo ni atunyite mutumia wa ndigwa mugunda ni ra tilt the scale in against him and all tilt in his favor. Na andu maraugaga atiriri ona korwo no ugitunya na ri na niguo kwina andu ya gutunywo ri sure ri ta ithu nawe ri ugitiga andu acio othe tabonyitirire hau tondu ndenda kwaraniria na MCA wa Ndenderu Solomon uria uratongoretie ndeto ino kana niwe urari uthio wa kuhagurwo kwa Waititu. Solomon we mwega rucini? Ndi mwega jumbugi na uri gwakirwo atia? No thayo na mbura ona kuria Ndenderu no thayo guothe gwi thayo. Ha mwe thutha wa wira uria warutire no kiona gutirathi wega thiini wa county ya Kiambu na mugikinyukia makinya macio ma impeachment ya governor na mugitwara thiini wa senate na senate iretikania na inywe uronire ndeto eno atia? Turi akene tondu senators ni maretikania na inywe
ati gavana Waititu neumite watho wa bururi na akagira kiene indo cia muingi na agacoka akahũthĩra ofici yake kwĩguna na aruna ake hamwe na family yake. Koguo tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa support ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona na kũrĩ masenators na tugakorwo na mwĩhoko atĩ maũndũ Kiambu nĩ mekũgarũrũka rĩu tondũ ngathĩti notice nĩ ĩrarutĩrwo ũtukũ supplement na ũmũthĩ twahota kwĩhĩtithia deputy governor nĩgetha athiĩ na mbere gũtungatĩra andũ a Kiambu. Kwĩhĩtithio kwa gavana no nginya hakorwo harĩ na jaji kĩrĩa rũhonge rwa magoti nĩ rũmũnengerete jaji ũrĩa ũngĩruta wĩra ũcio wa kwĩhĩtithia deputy wa Waititu James Nyoro. No nginya rũkorwo rũneanĩte tondũ gazette notice nĩ ĩcabĩtwo gwĩ speaker wa county assembly na ĩgacabwo kũrĩa Kenya othe gũtirĩ ũhoro wa Google. Koguo rũhonge rwa magoti rũngĩakũneana no rũkorwo rũgĩbũrũri thĩinĩ wa wĩra wa rũo. Notice ĩrekĩrirwo ũtukũ kana yaroka gwĩkĩrwo rũcinĩ mũndũ wa Ngai? Icio ciĩtagwo supplement ciĩkagwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna issue ya national importance na ofici ya government printer nĩ rũhonge rwa thirikari na no nginya rũtungatĩre mũingĩ na thirikari na maũndũ marĩa ma bata mũno ta impeachment gũtingĩrĩrwo marĩgu atĩ nĩ gwĩkĩrwo rũciũ kana ũngĩ. No nginya gwĩkwo supplement ya naihenya nĩ ũndũ wa continuity thĩinĩ wa thirikari. Mheshimiwa, itua rĩrĩ rĩa county assembly na rĩa senate kũinũkia Waititu nĩ ũrona nĩ itua rĩratwarana na wendi wa mũingĩ wa Kiambu? Andũ a Kiambu nĩ akenu na tondũ nĩ njoragia na andũ gũtirĩ mũndũ njarĩirie mũkarũ na kuga nĩ marakena nĩ ũndũ ũguo gwathiĩ na nĩ maranogetio nĩ wathani mũũru wa kwĩguna Waititu. Kũratuĩka ahota kũguthũka igoti-inĩ, ũrona ndeto ĩyo ĩgũthiĩ atĩa? Nĩ hinya mũno ateithĩke magoti-inĩ tondũ ndonanĩtie gĩtũmi gĩa gũkorwo agĩbinga ũhoro ũyũ na hĩndĩ ĩrĩa akoragwo akĩaria nyũmba-inĩ cia mohoro na mũingĩ-inĩ kuga nĩ athakĩirwo karata njũru ndarĩ makinya onanĩtie arĩ oya ma kũremedi situation ĩyo. Ona hĩndĩ arokire senate na rĩu ira ararehire wa gwĩtetera arokire kuma aira arĩa maraga gũtetera assembly na kuga nĩ marahenania no ndanonania position ya manĩrĩkũ. Koguo hĩndĩ ya senators mararitaire gũthiĩ gũtua matua mao matirarĩ na ũira wake wa gũringithania na ũira ũrĩa tũraheanĩte. Ũira witũ noguo ũrarũgamire tondũ matinarehe ũira wao wa gũkana. Rĩu ikinya rĩanyu next mũrĩ county assembly mũrona mũgũkinyũkia rĩrĩkũ? Nĩ gũcoka wĩra-inĩ na wĩra witũ mũno wa kũria indo cia mũingĩ ũcio ũkoragwo 24/7 kũrũgamĩrĩra Wanjikũ na kũ make sure nĩ ona services icio nĩ wĩra witũ 24/7. So noguo tũgũcoka wĩra-inĩ witũ. Ona ũhoro wa impeachment ũrarĩ ũmwe gatagatĩ ka mawĩra maingĩ maitũ. Rĩu no ta ũrĩa mũrĩmi ndangĩiga gĩtati gĩa gũtega huko thĩ na yo no huko ĩmwe tũrategaga iria cirarĩa mũgũnda wa Wanjikũ. Tũrona kĩũria kĩa mũico nĩgetha ngũrekererie nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩ mwerekera wa kĩeleweke tangatanga ũroirwo thĩinĩ wa senate na ndeto ĩno ĩgekĩrĩrwo ũritũ nĩ ngathĩti ya The Standard rĩrĩa ĩkwandĩka ĩkauga alai warutwo gũikio nja. Andũ marehagwo hamwe nĩ values iria maciraga. Tarutwo twanacemania kũrĩte tigoni tũgacemania nawe hihi Rũirũ tũgaikara metha ĩmwe nĩ tondũ nĩ kũrĩ values tũracia nawe na angĩkorwo andũ acio mararũgamĩte nake nĩ values maracia no ũkĩmenye nĩ values cia mũthemba ũrĩkũ. Koguo tũtige kũmetha tangatanga nĩ tũmete andũ arĩa makagĩra ici na wĩkinaĩ nao andũ arĩa mararũgamĩrĩra na ithuĩ tũkĩmete andũ arĩa tũracia value nao andũ arĩa mararũgamĩrĩra kĩhoto to ti wega gũtanga andũ rĩtwa rĩtarĩ na mũthingi tondũ nĩ tũronire kura ona kuma gwĩ seneta amwe mangĩtwa tangatanga mũno makĩria atumia hĩndĩ maraiguire mũtumia wa ndigwa nĩ atunyirwo mũgũnda nĩ maranyitania na ithuĩ na maratũhe kura on that count ya mũgũnda. Na nĩ tũronire mawakiri arĩa nene mangĩtwo akieleweke makĩona ta ground ĩmwe ĩtanaprove he wakiri ũtanatũhe kura ground ĩno ya gũbunja katiba. Koguo tuge mostly nĩ value system ya mũndũ ĩmũigaga harĩa
arugamite ukona mundu atetera muici umenye nake anahutia kindu kia muici no ngona mundu nake urarugama na andu aria maranyeria muici ukamenya nake anaigua ruo rwa kuigua koguo reke tutige gwika tagi tugekieleweke tangatanga it will be misleading na no iko hena mahĩtia mũno nĩtũkũmĩcindia andũ aitũ reke tuge nĩ andũ arĩa maracia vali thoko acio ũronia makĩmũtetera hakuhĩ marĩre menye na mendete kũhutia indo cianyu mwĩta mũingĩ na andũ arĩa ũrona makĩrũĩrĩra nĩ marona ta he ũndũ tũrauga na makona ta he wega ũngiuma motion-inĩ koguo ndigwĩcia nĩ issue ya kieleweke tangatanga ngwĩcia nĩ issue ya value system ya senators arĩa twĩ nao. Okay. Thank you mũno Solomon. God bless. Gĩa na mũthenya mwega. Asante kaijera. Asante. Boniface wakiri. Nyamu. Gwĩte mothe. Nĩ waigua gazette notice nĩ ĩrĩkĩtie gũtangatha kũhagũrwo kwa Waititu na mĩtaratara ya kwĩhĩtithia Dr. James Nyoro yambĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagĩka ĩrĩa arĩoya kĩrĩkanĩro gũgũthiĩ atĩa thutha-inĩ ũcio? Hathiaga atĩrĩrĩ, tugaga atĩrĩrĩ gĩciaca gũtiagio nĩ gũkorwo na vacuum. Vacuum nĩ kĩ? Vacuum nĩ mweke wa gĩciaca. Ta rĩu gũtiagio nĩ gũkorwo gũtigĩtwo atĩ gũtarĩ na mũndũ ũreka atĩa. Nĩ ta president, there should be no power vacuum. Atĩ power ndĩagio nĩ gũtigĩrwo mweke. Rĩu Nyoro agĩrĩirwo nĩ ehĩtithio atuĩke governor. Rĩu gĩtĩ kĩrĩa gĩgũtigara gĩtarĩ mũndũ rĩ, nĩ gĩtĩ gĩake kĩa deputy governor. Nake Nyoro ũyũ rĩ, ethe mũndũ ũmwe rĩtwa rĩa mũndũ ũmwe. Arĩiyũkie arĩtware county. County ĩno ya hagũrire Waititu rĩ, discuss yone kana nĩ kũhetũkia mũndũ ũcio ta deputy governor, yaga kũmũhetũkia rĩ, acoke drawing board-inĩ athure mũndũ ũngĩ amatwarĩre. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, kũhagũrwo kwa Waititu kwana ta ũrĩa wĩiguaga Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, gĩkuũ kĩa nũgũ kĩanakinya rĩ, mĩtĩ yothe nĩ ĩtenderaga. Rĩu ya Waititu nĩ ĩraterethete na ĩgatendera yothe. Akinya ũyũ akaringa thĩ, agokĩra akahaica ũrĩa ũngĩ, akaringa thĩ. Ũguo nĩguo kũrahanaga. Na njoke ngwĩre atĩ kũhagũrwo kwa Waititu niĩ kũringana na ndĩrakuona. Kĩũria gĩtirarĩ kana nĩ ekũhagũrwo. Kĩũria kĩrarĩ nĩ rĩ akahagũrwo. Tondũ maũndũ mothe marathiĩte mamũgarũrũkĩte. Na kĩo iguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, power nĩ temporary. Kana mahinya ma kĩũteti nĩ ma kahinda. Rĩrĩa wĩna mahinya macio rĩ, matũmĩre ũtekũmatũmĩra ũru. Tondũ Waititu ihĩtia rĩmwe ekire rĩnene mũno na rĩu nĩrĩo ngwĩciria ona riumĩte maũndũ rĩthiĩte ũguo rĩga precipitate kuuma maũndũ maya mothe rĩ. No ririkane Kiambu magĩka campaign kwarĩ na nyamũ yetagwo United for Kiambu. Yarĩ na mũndũ wetagwo Mũgwe, yarĩ na mũndũ wetagwo Nyoro, yarĩ na mũndũ wetagwo Waititu, yarĩ na mũndũ wetagwo Gakuyo na angĩ aingĩ ũguo. Waititu ngwĩciria nĩ athomete ibuku rĩho rĩkoragwo na 48 rules of power. Atĩ immediately andũ arĩa magũtua mũthamaki wagĩrĩirwo nĩ kũmaunanga othe mathiĩ na njĩra ngũrani. Tondũ Waititu gũikarĩra gĩtĩ kĩu ũndũ wa mbere ekire ahurunjire Nyoro agĩthiĩ na kũrĩa akĩhurunja Gakuyo, akĩhurunja Mũgwe, yani akĩhurunja andũ arĩa othe mateithanĩtie nao magĩka atĩa. Rĩu andũ acio mararĩ mbita ona kũrĩ ona merit na motion ĩno rĩ, ona ũteti ũrĩa thĩinĩ nĩ ũteti ũtwaranaga ũguo na maendeleo na ũma na maheni ciothe, ona ũteti ũrĩa thĩinĩ. Koguo ngwĩciria maũndũ macio nĩ marachangire mũno Waititu gũkorwo akĩinũka. Na ngwĩciria angĩamarehire hamwe ũguo moneke kana nĩ megwĩka atĩa, nĩ megũtobora. Kĩũria gĩakwa na kĩrĩa rĩgũkũrĩtie na nĩguo ndĩrenda kũmenya the way forward nĩ atĩ Bible ũrĩa nĩoya kĩrĩkanĩro ena judge mũndũ ũgwĩtwo James Nyoro nĩoya nĩehĩta nĩ atuĩka governor. Na immediately thutha wa gũcaini tools icio ciothe cia power already nĩ atuĩka rĩu governor wa Kiambu County. Igoti nake Ferdinand Waititu aguthũke igoti-inĩ. Igoti rĩkũrũgamia governor wake kana maũndũ nĩ merĩ. Waititu no ateng'ere igoti-inĩ thaa ici ũrĩa atarĩ arahĩtithio egũkorwo agĩtia order ĩmwe ya kuga atĩrĩrĩ, ũrũgamie deputy governor wakwa kwĩhĩtithio nginya cira ũyũ ũthikĩrĩrio na wĩke atĩa no tuo. Igoti rĩngĩtĩkania nake rĩ safe tondũ nĩ megweterera nginya cira ũtuo. Angĩhĩtithio Waititu atathiĩte igoti-inĩ rĩ, no athire igoti-inĩ ere igoti rĩ declare process ya
iria ramuhagurire na process ya kwihitithio as null and void uguo ni kuga atiriri kiwatho ri ndingika atia ndingirugama igoti rietekania nake ri riki atia rikiuge uguo ria gwitikania nake ri Nyoro agithie na mbere gutuika governor no ni ndenda gukwera ndeta wakiri ni ena an uphill task kana wira munene muno wa convince igoti ati uria county assembly rekire uria senate rekire ni irahitirie koguo amba uheo nda twambe turugamie tweterire cira uyu thikiririo ena wira munene muno na magoti makiheana order ta icio ri ni mambaga guikara na mageciria keri gatatu kana to keri gaika gatatu kana koguo Waititu haha acuhite no ure mundu akoragwo acuhite kamukanda-ini uguo either ugwe kana utofore no handu hacheke muno ni mutindike haria kona no gwituikaga mundu rumeno wa mioyo kenda ta Kanyau ndikwenda kumu dismiss ni tene no ni ndirona kuringana na guthiete ri na speed iria maundu marekwo nayo ri tekuhetukwo ni mahinda ndirona kindu kingiteithia Waititu ruci-ini ruru ni order ya igoti ya kurugamia no uria mundu wigwitwo Nyoro arikia kwihitithio igoti ni rigukorwo na ihinda iritu tondu gugukorwo riu governor uria gukorwo ena powers nyingi muno hegukorwo hena hinya muno tondu nginyogaruruku wa cabinet no eke uria uraturite umuthumbũrĩte exactly hegukorwo he haritu muno ona Nyoro arikia kwihitithio no tha ici korwo no athii agie order atehitithitio no hakwo he huthu hanini no still tikuga ati ona thi igoti-ini ona atehitithitio ni ekuona order iyo to nginya amione in fact mostly chances are ndekumiona gukira ni ekumiona uranyita eni koguo Waititu no ahoire na ete araika mamuteithiririe kuhoya no nake ukiririkane ona Wanjiko na ma MCA no marakihoya uyo mundu arakihoera mwena wake eni reke turore repercussions kana mururumo wake uteti wa kuhagurwo kwa Ferdinand Waititu na gatheti ino ni kuritie ya Daily Nation no ikuritie uhoro wigie Sonko uhoro wigie Babu Owino ni urona na waririkana gumo iria ari nayo mundu gwitwo Waititu agithurwo gutuika governor wa county ya Kiambu na kura iria ciothe aguthirirwo ni andu a Kiambu then 2 years down the line ukona support ino ni thirite na njira nene makiria ni urona tatu guthoma kaundu uhoro wigie gwiciria meri kana matatu tugithura atongoria itu kana turiganagirwo tangiri Wanjiko ni guthoma kaundu no thutha wa miaka iri ri no ni kiundu ni gikikaga kinene muno Kenya na thutha wa wiki imwe kana wiki igiri ukona ni kwaumira undu ungi riu ucio niguo turariria especially ihinda riri ya BBI ri undu uyu kwariririo mweri umwe kana wiki igiri kana ithatu uriganire Wanjiko ni ekwenda no ni ekwenda aririkanagio tondu no amuikamba ri akinyire no guikara akiririkanagia akiragwo nova nginya agikinya tondu haria tuthiite twita bururi tuthiite handu horu njoke ngwire ndaigwo kiuga ati ukiuria ati Waititu ni ari na ngumo nene muno ni hakwa ndari Kenya no tugika githurano gia 2017 na ndireciria Waititu ari na ngumo andu a Kiambu mathire na euphoria na ti Waititu mathuraga andu a Kiambu mathiete kugwithia gabogo riu githii kugwithia mundu githurano ri no nginya uthure mundu ungi matiahutikaga muga ni gabogo ni arumire atumia gabogo ni atwira tubangira ini gabogo ni aruga atie na mbia nyingi no iruge githeri na ciari propaganda wanyita no riu ri at least Wanjiko ni muthomu kuringana na mathina maria aragerera services thaici Kiambu ni ta irugamite tondu ona korwo mena acting governor hena maundu mamwe atangika taru ndangirica foka taru angiona minister uyu ndararuta wira wega guku ri ndangimucenjia haha amutware haha moko make ri ni meke atia ni mohe Leke nyitanira kaida-ini gaka na MCA wa Kahawa Skari Mheshimiwa Livingstone Waiganjo my brother we mwega rucini ni kwa muno mundu wa Njoroge na Nyawira uhoro wa matuko kuma ria twirigaine waha tikuru matuko ni mega muno no turugamirire matura na tuli ona andu a Cukari na Kiambu no turatwarithia na mbere ndeto ino ni twarangitie nawe ino ya kuhagurwo kwa Waititu kuma riria yambiriirie na nginya riu irekirirwo kirore ni Senate ya bururi wa Kenya na ni ukoretwo ukindariria maundu maingi ni uiganire na uria maundu mathiete na mbere na ni urona tari kiambiriria kieru kia county ya Kiambu ni Njogu reke ngwire wa mbere ndi mundu mukenu muno tondu no ndonaga uguo kurahanikire ni gukuhanika right
tondu maundu mothe twaigeire Ngai mahinda maria tuonire uria kaunti ya Kiambu irathi na mbere na andu a Kiambu uria mataiganiire ni tuoire ikinya no uguo kurathire no uguo kuragirirwo ni guthi na mbere na ungiririkana riria twari nawe ni ndakwirire hinya wothe atiko ni atiba yugite ari tuhora sovereignty ati hinya wothe uri na andu oguo riria andu a Kiambu manjirie gukaya no rio twamenyire makugaruruku ni guthi na mbere oguo ni ngucokeria andu megwitwo Senate ngatho muno ni undu wa uria maratwarithirie mutaratara ucio na mbere ira na matinarora maundu maingi marafocusire ka mararorire uhoro wa accusations maundu maria twatwarite Senate oguo macio nimo mararorirwo na macio nomo andu a Kiambu marehete ta petitions na nomo turakoretwo na thina namo oguo ni ndi mundu mukenu no uyu ni mwanjiriria mweru wa kaunti ya Kiambu tondu ni kurugama na maguru meri ni kwanjia guthii na mbere oro wega muno koguo ni tukenete muno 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 Njogu mieri iyo James Nyoro aranyitire mweshimwe James Nyoro aranyitiriire giturwa kana riria arakirugamirire Waititu thutha wa kuwirwo ni igoti daga kuririo wabici ni urona kana ukirora uguo ni urona ta wira riu ukurutika Kiambu especially riu governor Nyoro ni agukorwo deputy governor Nyoro ni agukorwo akiheo mahinya macio wa mbere kuma riria Dr. Nyoro oire giturwa giki kia Waititu ta acting governor ni kwagirie no garuruku muno tondu Kiambu kiria mundu gwitwo Waititu aremirwo ni gu separate kindu gigitwo siasa na uritu wa wira koguo siasa ni ciambire igithira Kiambu fiu tondu Nyoro ni muritu wa wira tumwetana na githungu technocrat koguo ti muteti na siasa ciathira Kiambu of course wira ukiruteka wega muno koguo ithuĩ twina ma agikorwo wira urarutekaga atari na powers kana atari na mahinya maria agirirwo ni gukorwo na mota governor riu aheo mahinya macio tondu ni turetekia ni gukorwo agitwoyo in ihinda ria kinya ni gukorwo agitwarithia kaunti no na mbere aikarĩire gite wega nigetha ona akorwo na muteithia megukorwo magiteithania nake uria tugwita deputy governor oguo Kiambu nie ndina ma na ndina wira wa ma wira ni ukuruteka na ngina project ile irakoretwo ikwamite ciothe ni igukorwo igithi na mbere no nyende kuga atiriri Njogu hari andu a Kiambu na Kenya yothe right leke mugituthura ihinda ria kinya leke turorage maundu maingi muno tondu wa mbere governor Waititu ndarari mundu muru yarari na PR njega muno no ndarari na kindu gitagwo management skills ndangihota ku manage wabici ona emwe koguo andu aitu ri ni tugubatara ona political parties cikihitukia kana cikivet candidates aria cirenda leke cirorage threshold ya githomo na kindu gitagwo management skills especially giturwa kia governor ni giturwa kimwe kina bata muno tondu ingithuira haria iguru ona guku kungi gutiri undu uguthi na mbere koguo na andu aitu no megubatara kindu gitagwo civic education mbere ya ithurano kindu kia mwico ni ngwenda kuga atiriri na ndikwenda gucokera uria kurathire na mbere niki hakinene muno governor Waititu ni arakorirwo agikana family yake thiini wa media ciothe na riu ri ni Njogu ndio arainukire ku tondu ndungikana mutumia na ciana ucoke winuke hwaini riu koguo tumuige mahoya-ini tuwi hihi ndakinyite mucii na riria rikinya ri reke nyina njeria mwamukire na njeri na ciana ciake ciothe nigetha ikorwo ci cia kumucokaniria mucii na ni njui ni ekuhera na aherere aria angi othe mangikorwo hihi mena undu ta ucio koguo Kiambu ni guthi na mbere Kiambu ni rugamite ni tukunyitirira ndagitari Nyoro na ni tugwiciria hihi mutaratara ucio ngi wa kwihitithio ni gukorwo na ihenya kuringana na kiwatho kaundu goka tu mutwana nikio kiuria kia muthia mundu gwitwo Livingstone Waiganjo ni ati dudu ya ministers iria thiini wa Kiambu especially aria mararutithania na Dr. James Nyoro mathuritwo ni Waititu na watho ni ukumunengera liwe iyo ya gukorwo either ni akurutithania wira nao kana no akorwo agietha angi ni mukumunyita mbaru kana wewe mundu kiumbe ni ukunyita mbaru angikorwo ni ekwenda kuga ati ni ngwenda kwambiriria mwambiririo mweru na CCC othe ndimeheria wabici njethe andu angi thirikari yothe Njogu njeru yukaga na new management kana na mubango mweru ndagitari Nyoro angianjia thirikari yake hari andu angeigua ndekuhota kurutithania wira nao na angeigua uguo it is within his rights ni right-ini yake ya kuga ni ekuhota kurutithania wira nao tondu
o mundu hari uri endaga na hari uri maiguithanagia thiini wa urutira wa wira nyambe ngwire Nyoro ni mundu professional no hihi aria makoretwo makirutithania wira na mundu gwitwo Waititu ange mathuritwo na grounds cia gisiasa okorwo ni mekite siasa mbere agekira ni ngakuhe giti giki no iteithia especially head of department the CECs and the chief officers amwe not qualified koguo Nyoro tukumunyita baru 100% okorwo ni gwikarisha for county ya Kiambu tondu na ithuĩ turi ona tutikenetio muno hihi ni some of these andũ aya amanyitĩrĩire departments koguo nĩ njũĩ nĩ ekuoya mũtaratara ũcio na definitely no kinya angĩkarisha for thĩinĩ wa cabinet yake kuri andũ angĩ hihi erũ megũkorwo makĩjoin na ũndũ ũrĩa ingĩra andũ a Kiambu nĩ atĩ arĩa othe megũkorwo makĩingĩra thirikari-inĩ ya Nyoro nĩ njũĩ nĩ andũ professional na nĩ andũ megũkorwo makĩruta wĩra na thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere wega na services nĩ igũkorwo igĩkinyĩra mũikari wa Kiambu mũno makĩria kũrĩa mashinani. Thank you muno bwana Waiganjo. God bless you so much. Na ugĩe na mũthenya mwega. Thank you Njũgũ. Asante. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria harĩ arĩmi a macani ndĩrenda nao twarĩrĩrie cia macani tũrehete arĩmi thĩinĩ wa Kameme TV. Now, way forward kana mataro marĩa ũngĩkorwo namo kũrĩ atongoria ona ningĩ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya kumana na ndeto ĩno. Muno reke twarĩrie andũ a Kiambu tondũ nĩo rĩu maragĩtũ represent kũringana ũrĩa ũtongoria rĩu ũkĩhana bũrũri-inĩ. Ndĩmere nĩ tũragerera mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa atongoria marĩa twathurire no nduma rĩ ĩtumanaga gũgĩka atĩa ũgĩũka gũkĩa na tondũ atongoria no ithuĩ twathurire rĩ na rĩu Nyoro nĩ akĩheo mahinya tondũ athiĩte ta kwĩhĩtithio rĩ nĩ tũmũnyite mbaru nigetha ndagagĩfail ndũĩ ona ũngĩkorwo wĩna mũtongoria ona ndara perform wega rĩ angĩkorwo nĩ wĩgĩte-inĩ nĩ wega ũmwe encourage tondũ ti wega Obama atwĩrire atĩ ũngĩkorwo na mũndũ wothe wendaga mũtongoria a fail ũcio ti patriotic nwanyita na njoke ndĩmere atĩrĩrĩ 2022 ino yagĩrĩirwo nĩ ĩkorwo a lesson mũndũ akĩingĩra ballot-inĩ wagĩrĩirwo gũkorwo umĩte mũciĩ wĩtĩte kamũcemanio ona akorwo nĩ ka ndagĩka 15 kana ndagĩka 30 ũkauga MCA ndĩrathiĩ gũthurangania MP ndĩrathiĩ gũthurangania governor ndĩrathiĩ president nĩgetha ũkamenyaga mũndũ ũyũ rĩ twĩragwo atĩ ũgĩthura mũtongoria wagĩrĩirwo nĩ kũrora ciana ciaku wĩyũrie mũndũ ũyũ rĩ ingiuga ndĩrathiĩ ũgeni ta America rĩ no ndĩmũtigĩre ciana ciakwa mĩeri 6 kana mwaka ũmwe angĩkorwo mũtongoria ndangĩhetũka threshold ĩyo ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũthura ta mũtongoria no nĩ tũgũgĩeterera tuone gũgũthiĩ tondũ kũringana ũrĩa Waititu ndĩrakĩigua kũrathianga rĩ arauga atĩ Nyoro akĩhĩtithio no akorirwo athiĩte ũgeni nake Nyoro agakiuga atĩrĩrĩ atĩ thaici angĩrwo ũka tũkwĩhĩtithie ngwĩciria kũringana harĩa arĩ ona angĩkorwo bafu no umire na thabuni athia akehĩtithio na nĩ tũgũkĩrora maũndũ ũrĩa gũgũikara na tũrahopu ũtongoria nĩ ũgũthiĩ wagĩrĩire tondũ ukiona taru Kiambu nĩ ndutagĩra biacara na ndire mũikari wa Kiambu koguo Kiambu ĩgĩthũka na akorire mũikari wa Kiambu ĩra affect mũndũ wa Kiambu na mũndũ ũtarĩ wa Kiambu tondũ andũ aingĩ nginya arĩa mokĩte Nairobi aingĩ maikaraga Kino which is Kiambu no anyita Kiambu road which is Kiambu koguo rĩ ona angĩkorwo ndũthuranagĩra Kiambu nĩ ĩrakũ affect in one way or another. Very shogire ũngĩkĩona mũtwe wa mũru naguo ũkenjwo naguo wakuo hake maĩ na wĩharĩrie kwenjwo koguo Sonko nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩhaka gĩake ucio na wagĩrĩirwo nĩ kwenjwo mbere ya Waititu ngwĩciria Kĩnyũthi ũyũ ũrenjanaga rĩ na discrimination mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwamba gũthiĩ mũciĩ wa mbere nĩ gavana wa Nairobi no ririkana Nairobi ĩcontrolaga over 50% of the GDP ũguo nĩ kuga atĩ ũtonga wothe wa bũrũri wa Kenya nuthu ĩ Nairobi koguo hau mũndũ ũrĩa ũrathurwo gavana wa Nairobi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo qualified gũtuĩka president tondũ ũcio kũringana na niĩ ndĩkĩrĩ gatiba no kũringana na niĩ kuma gwĩ president ũke kwĩ deputy president niĩ ngwĩciria gavana wa Nairobi nĩwe mũteti kana mũtongoria ũrĩa ũngĩ mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũtegũtara opposition leaders na kĩnaki nduga mũtongoria mũthure wabici-inĩ wanyita Wĩra ũrĩa waruta nĩ wĩra mũnene mũno na watũtarĩria ndeto ici na wathathaũra wega makĩria. Nĩ ndakena no ngĩthiĩ Njogu rĩ
ndikwenda ndathie muciĩ hũrwo nĩ imwana cia kũrĩa Kasarani ndwekange ngĩũka nĩ ikũnjĩrĩte atĩ ngeithanie mĩtambo-inĩ njamba cia nduthi cia harĩa Santon Maji Mazuri na Mwĩki na ngeithi cianyu nĩ ndakinyia koguo mũtikahũre hwainĩ ĩni mageithia nĩ andũ a bata nĩ andũ a bata nĩo matũmaga bũrũri ũyũ ũkorwo ũikarĩte wega na mĩhang'o itũ ya gwetha ĩgakorwo ĩgĩkinyanĩra maya biũ biũ thengio mũno mũno lakini ndĩrĩ gwĩtaga kaingĩ ndũkanogage ndingĩnoga ndona nĩ ũrathathaũra maũndũ maya na ũrĩa wagĩrĩire na ũkanyita watho ũrĩa kwagĩrĩire gũthomithia Wanjikũ nĩ jukumu itũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũ give back to the society kana society nĩ yatũnyitĩrĩire ĩgĩtũthomithia na ithuĩ